Bũrũri wa Kenya nĩ wĩrĩga gũtabania gĩikaro gĩa kwarĩrĩria ũgarũrũku wa rĩera na mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Na thutha ũcio mũhunjia ũmwe taũni-inĩ ya Nyeri nĩ enjitie mũtaratara wa kũheana mĩtĩ ya kũhanda kũrĩ aikari a Nyeri, kiuga o ta ũrĩa akoragwo akĩhunjia ũhoro ũrĩa mwega kũringana na ndini ya Ũkristiano, arenda kũhunjia ũhoro wa mĩtĩ na ũrĩa ĩkuruhanagio na ũhonokio. Tumenyaga atĩ Jesu ambirwo mũtharaba-inĩ na mũtharaba nĩguo warehire ũhonokio. Koguo gũtiarĩ mũtĩ rĩ ndiramenya angĩki tũngĩareheirwo ũhonokio nĩkĩ. Koguo agĩkorwo mũtĩ nĩguo warehire ũhonokio kũrĩ mũndũ rĩ, ĩna ithuĩ tũngĩhanda mũtĩ to ũkĩrehe ũhonokio kũrĩ thĩ itũ. Arauga atĩ arenda andũ mahĩmbĩrie ũhandi ũyũ kuona moguni nĩ maingĩ, na koguo agathing'ĩrĩria o mũndũ ahĩmbĩrie mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ matũũra-inĩ. Nĩ ĩgucagia mbura. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mũtĩ nĩ gũteithagia na kĩruru. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mũtĩ no ũhũthĩre na ngũ, na no ũhũthĩre nĩ tuge na gwaka, no ũhũthĩre ũndũ ũrĩa wothe ũngĩenda kũhũthĩra, na mũtĩ ũrĩ na mahũthĩro maingĩ maguo. Na nĩkĩo tũrona nĩ ũndũ wa mahũthĩro maingĩ maguo, nĩkĩo andũ aingĩ matemete mĩtĩ nĩ ũndũ wa mahũthĩro mũtĩ nĩ ũrabatarania mũno. Koguo no tũcoke tũkahande mĩtĩ. Aikari arĩa mamũkĩrĩte mĩtĩ ĩno makĩmĩkenerera morĩtie thirikari ĩgĩe na mũbango ta ũyũ wa kũhe Akenya mĩtĩ gũkinyanĩria na ũhũthũ ithabu rĩa kũhanda makĩria ma mĩtĩ bilioni 15 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10. Ũngĩhoteka Forest Department mena mĩtĩ mĩingĩ, na mĩtĩ ĩyo ĩngĩhota gũcambazwo kũrĩ raia, ona magĩe na initiative ĩrathiũrũrũka onakorwo nĩ makanitha-inĩ Sundays, mekĩre ngari ciao mĩtĩ. Mũndũ arathiĩ agatema mĩtĩ 10 akahanda mũtĩ ũmwe, ũcio nĩ mũndũ ũtarenda bũrũri wake. Koguo ndingĩũria Kenyans harĩa hothe marĩ metĩkĩre kũhanda mĩtĩ. Ndoya mĩtĩ tondũ ndĩrenda gũthondeka rĩera rĩa bũrũri ũyũ witũ, nĩgetha mbura ĩtige kwaga. Nĩ ũndũ nĩ twagĩte mbura mũno, tũgĩte na experience kĩhinda kĩnene mũno tũkaga mbura. Kaunti ya Nyeri nĩyo ĩtongoretie harĩ ũingĩ wa mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 40%. Mũhunjia ũyũ aroria aikari a Kieni mahĩmbĩrie ũhandi ũyũ mũno rĩrĩ bũrũri ũratanya mbura ya El Nino. Rĩu ndamenya El Nino nĩ ĩroka, mbura nene nĩ ĩroka. Twahanda mĩtĩ bũrũri witũ nĩ wacenjia wa Kieni, tũtigacoka kũheo irio. O ithuĩ na ithuĩ tũreheanaga irio kuona kwaura kũndũ kũu nĩ gũkoragwo kũrĩ tĩri mũnoru, ona kwakĩgĩa na mbura na kuure rĩ, ti ũguo tũtiagĩteithĩka na twateithia bũrũri wa Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.